Saa yote ilikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda horirwo nginya ngithuguma kuu kanitha-ini. Wana onywa mathugumo maku. How is that possible? Mere matige. Tuachane na hiyo. Managi na Jajama cia kiumia. Ukireherwo ni Ekeza Sacco. Jetagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na Jajama cia kiumia. Na kiumia gĩkĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ therũ kwagagia andũ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Na ciaingatwo itiraingatĩka. Ukisufukuza hivi unasukua mawe hata unasipadiza. Sidwe inakwambia ngo. Sidwe ngo. Tunasema hata sisi hiyo inatuambia hata wewe sidwe. Sababu inasema ngo. Ikisema ngo mara 3 unaona wote wanaume wa vitu hizi wanakuja wanasimama hapo mbele yako. Sisi wanawake ndio nesio tokore ile itu atumia. Sababu kimiona ni kama mtu tu. Na ngoigua cirarĩa nginya irio cia mahiũ. Ikitembea hivi wakati ile hata ukiweka chakula ya kuku pale kafurini ya ng'ombe pale inakuja inachukua. Ikifanya imeshiba inatembea hivi na kuangalia hivi inakusugulia hivi. Haya, ate cia njamba cimwĩtaga atĩa? Na tuitaga hivi na mikono hivi. Ukiona yule wa majaba inafanya unatoroka tu. Nĩma ndũngĩrũgama na iciaranĩte hatarĩ mũbango. Simesana hawafanyi mpango hawa. Watu walifanya mpango wao, lakini hizi vitu wanasana kila wakati. Sasa ni wengi. Na watu wesi tukakata miti yote sababu tunaambio hata miti ni mambo ya ile itorigiceirie. Ate cirenda nginyagia gũkama ng'ombe. Hata ng'ombe tunaona wakati mwingine sitakamua au sinyonye ng'ombe zetu sababu wakati vile unakaa pale ukikamua sote sinakuja sinakurigiceiria hivi. Ukitoka hapo ukisimama hivi yote iko pale kwa muharati hiyo. Mbũri ciohwo gĩthaka-inĩ. Tukifuga tofauti wetu na huku kisakani tunaogopa, tunaona hizi hatakuwa na msiaridhanio. Sisi hatujui ni wanamuna gani sababu hizi dero ni kama watu tu na kila kitu ikikula inanusa hivi hata dhara sinakula ni kama miwa. Rona kae cigo ciarithia mbũri. Rĩu tũgakĩrora atĩrĩrĩ tondũ maũndũ ma matukũ maya na thĩrĩ arathiĩ matukũ maya nĩ tũigua kinya Managi atĩ kwĩ mwana mũciare maitho nĩ ta ma mũndũ mũtwe nĩ ta wa ngui. Rĩu ona nyamũ ici nacio tũgĩciarwo no tũkarora mũno tondũ tũtirona ciena ithako rĩega na mbũri icio tuohana kũu. Tũkona ta ingĩhota kũgĩa na mũciarithanio na mbũri icio na nĩ therũ. Angĩkorwo nĩ regoma na mũndũ rĩ mbũri. Sasa nakuo Gĩbĩbĩri aikari marauga atĩ kambuni cia mahũa irarekereria gĩko maĩ-inĩ. Rĩu maĩ macio makamathũkĩra. Ecira modero ndena ukimu na ndire githenero githene maĩ. Ta ikũrũka na haha rũĩ na haha ũguo kona ĩno ĩha ũkore suweti hau suweti. Na hĩndĩ nginya mwana innocent wa natharĩ aranyua suweti aroka kaina marũĩ ta imaji akanyua maĩ mau. Na rĩu maraugĩra nginyagia maobitha a borithi mbu. Kama anapigia serikali nduru mnataka tufanye nini? Tuanze kukimbia ama ni nini nduru inasema nini? Lakini sasa kama imefika mahali hata mtoto mdogo ni ng'eng hata mzee ndevu ng'eng hakuna kitu tutaelewana na hakuna kitu tutasaidia nyinyi. Na ngoigua nginyagia tungatĩri nĩ maraga maĩ ma gũbatithia andũ. Nĩ ũrĩa njũĩ cihwĩte. No kire ndiraga maĩ ma gũbatithia matinge kinya maru rũĩ rwa tene nĩ rũthirire. Nĩ Managi na Jajama cia kiumia. Jetagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ Managi ma kiumia. Wareherwo nĩ Ekeza Sacco. Wenda kwĩgĩra mũgũnda, nyũmba ya gũikara, school fees ya mwana, emergency loan kana ngari. Wĩyandĩkithie na Ekeza Sacco na 2,000 we mwene, 3,000 mũrĩ joint na 3,000 mũrĩ chama kana ngurubu kana kambuni.